Office of the President. I know if you go here, the headquarters, regional headquarters, there is a signboard written Office of the President. If you go to Turkana, you will find the same. If you go to our sub-counties, you will find the same. Please, people of the Republic of Kenya, they know you are working there to represent the end of state, the end of government. Do what is right. Do what the end of state, the end of government expects you to do. Let's treat Kenyans well. Let's serve them well. Let's be honest with them. Let's not engage in corruption activities. Let's do what's right. Let's serve Kenyans in the most appropriate way so that indeed that can be. Kĩũngano kĩa atongoria honge itiganĩte cia thirikari kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ kĩnyitithĩtie thing'a mĩhang'o ya kuha mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kũnyita mbaru thirikari ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto, makiuga gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa kwĩmathĩra ũguni mũnene wa ũthii wa na mbere kũhĩtũkĩra gũikara thirikari-inĩ mũgarũ na kũmĩhũra. Makiaria marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karauco kaunti-inĩ ya Kirinyaga, andĩki akaru, aikarĩri gĩtĩ a bodi, arũgamĩrĩri anene hamwe na angĩ nĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno yao gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩguo kũhunjĩria mũingĩ kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũkũria iria thirikari ĩkinyanĩirie gĩtaro-inĩ gĩkĩ. We are keeping the promise. The promises that were made to the people of this region, the people of this county, and we have already achieved some. But the ones that we have not fulfilled or we are still ongoing, that are still ongoing, they are going to be finished within no time. So let us join hands. Let us work together. Let us look forward. Let us look focused. And let us get to the next level together. Muliambiwa hii serikali ni yenu. Na kama serikali ni yako, kama boma ni yako, utatoroka? Utaenda wapi? Si ni afadhali ukae hapo ndani ufagie? Mesakanya mayouth 5 million ambao tuna wa train ndio wajue venye watafanya mabiashara. Out of this 100K of them, kila mtu atapatiwa 50K ya kuanza biashara ndogo ndogo. Unacheki? Wengine hamjui hiyo story. Alafu kila ward, hii ni ward gani inaitwaje? Ward yenu inaitwa wapi? Jokeine. Every ward, 70 youth are going to get the 50,000 across the whole country, 1,450 wards across the country. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩigĩte keheri-inĩ mũigana wa mirioni 800 iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ sekta-inĩ cia ũigithia nenda-inĩ, gũkũria taranda ngũrani, ũgemu, mathako ona ũthundũri. Akĩheana kĩĩranĩro gĩkĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa mbeũ njĩthĩ, Gavana Kimani Wamatangi augĩte thirikari yake ĩheanĩte mirioni 300, nayo bengi ya KCB ĩkaheana mirioni 500 ũiguano-inĩ ũrĩa wĩkĩranĩirwo nĩ honge ici cierĩ. Kwenye hii bajeti yetu yenye tunaweka hii ya supplementary, tunaweka pesa ya wana youth 300 million na tufungue yao 500 million, tutaanza hiyo fund na 800 million. Na kwa hivyo sasa wale wana youth wote hapa wana biashara ndogo ndogo hapa ambao mko na talanta, mipango zenu tunakuwa tunapanga na within 3 months tutakuwa tumefungua hiyo fund. Kama mko na kabiashara, mkiwa na certificate ya registration, mnakuja tunawapangia, mnaenda job. Kwa hii stadium tuko na amphitheater iko hapa ndani ya stadium yetu. Niliamrisha na tushapeana pesa ya kulipa ile deni ilikuwa, tutaimaliza hiyo before December, na tukimaliza hapo ndio kutakuwa na studio zenu za mwanzo na studio ingine nitaweka huko Thika. The next, Your Excellency, that we are requesting as the Department of Youth Affairs Sports is about reinvention of the Youth Fund. We have allocation in the budget. We have done a feasibility study. Everything is ready. We just want how we can get it started so that One of the thing ĩrĩa tũkugaga nĩ atĩ tũtirenda kwandĩkwo mawĩra, tũrenda kwĩyambĩrĩria mawĩra maitũ, na governor a set aside 800 million kututeithia tuambie biashara citũ, andũ arĩa mena makothi ma moko. Hatupati opportunities after tumegraduate, na we want to end that generation gap yenye inasemekana ya imekuwa ikitusumbua, but we'll make sure I'll do that. Na Wamatangi nĩ aririkanĩte youths a Kiambu County na agatwĩta gũkũ headquarters cia Kiambu County nĩgetha anyitanĩre na youths, amenye mathĩna maitũ, amenye ũrĩa tũrathiĩ na mbere. So together with the government, we'll be happy to assist the youths to find jobs and through talents and sports. Gĩkundi kĩa arĩa matagairwo mũgũnda wa Boy Kamĩtĩ ona thutha wa gũkorwo magatĩte shares rĩu nĩmorĩtie atongoria kana mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũingĩrĩra nĩguo kũmateithia mone kĩhoto kĩao gĩa kũgaĩrwo mĩgũnda. Amemba aya marĩtie ũũ marĩ nja wa kĩharo kĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wao kũgirio gũtabania mũcemanio wa hamwe wa kwandĩkithia arĩa othe maumirwo mĩgũnda. Nĩ gĩkundi kĩa memba arĩa matigĩirwo mũgũnda wa Boy Kamĩtĩ marĩ nja wa kĩharo kĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wao kũgirio kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ gũtabania mũcemanio wa hamwe. Nĩ tondũ nĩ twaimirwo mĩgũnda na gatagatĩ-inĩ gaitũ no gũkorwo kũrĩ na andũ maheirwo kaburoti kamwe gũkũ Kiambu na kũrĩa gwĩtagwo Rũirũ Twiga matiaheirwo kĩndũ. Kwoguo nĩkĩo gĩgũtũmĩte tũcemanie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha andũ othe meyandĩkithie na nĩgetha wakiri witũ na igoti tũrĩmenyithie kwĩna andũ makĩria 6,000 arĩa mataheirwo mĩgũnda na matirĩ kĩndũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Peter Gĩthiomi, kũrĩ na andũ makĩria ma 6,000 arĩa magatĩte shares kambuni-inĩ ya Boy Kamĩtĩ no ĩndĩ matigana kũgaĩrwo mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũgũtũmĩte mende gũcemanio nĩguo mandĩkithie amemba acio. Tũrĩ atongoria arĩa ahinyĩrĩrie, ithuĩ tũtiũĩ kwĩ mũgũnda ona ũmwe witũ mwendie, twathitire mĩgũnda itũ yothe mũgwanja tondũ nĩguo yaiganaga. Ũguo na cira ũcio tũgĩcira tũticiraga atĩ kwĩ mũgũnda witũ ona ũmwe mwendie. Matarĩirie kũgirio gũtabania mũcemanio ũyũ ti kĩhoto kuona nĩ marahoete rũtha makiuga mũcemanio ũcio uma wa bata kuona nĩ marenda macokanĩrĩre othe nĩguo marĩhe mawakiri a kũmarũgamĩrĩra macira-inĩ marĩa makoretwo namo. Ndara wa mũico kũrĩha mũndũ ũcio na rĩu kinya nĩ haha rĩ ndiragĩtunyirwo na twatunyirwo rĩ twanengerire Ngai. Na niĩ ndatũire Boy Kamĩtĩ njuragĩrwo nĩ mbura kahũa-inĩ na kũngĩgatwo mbere nĩ niĩ ndagatire mbere ya Boy Kamĩtĩ nĩ ithuĩ twanjĩrĩirie. Ithuĩ tũrĩ na ruo rũnene mũno. Niĩ ndĩraria mũtongoria wa bũrũri atũcarie mũgũnda wa Boy Kamĩtĩ ahutio nĩ Ngai. Rĩu maroria mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũmateithia nĩguo mone kĩhoto kĩao na oho makĩenda macira marĩa mahandire igoti-inĩ matuithanio na ihenya kuona makoretwo mekururĩtie. Angalie hii mambo ya Boy Kamiti kwa sababu mambo ya kamiti ya mashamba imesindi zaidi, iko na zaidi ya miaka 20 hiyo kesi ikiwa kotini. Ihoya ritũ nĩ cira ũcio ũtuo na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteka, atĩ ona korwo no tũthiĩ mũthenya ũcio wa mweri 10 cira ũtuo. Mbere ya kuo rĩngĩ mũthamaki nĩ wega nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Aikari a mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ moretie thirikari ĩkuruhanie arwaru a kũinũka arĩa mamathaga motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma level 4 na level 5 mũbango-inĩ wa SHA. Aikari aya nĩ matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa mageragĩra makĩmatha ũrigitani makiuga macũngagĩrĩrio gũthiĩ gwetha ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ thutha wa gwathĩrĩrwo gũthiĩ kuo nĩ arigitani kuma thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Oho nĩ maugĩte makoretwo makĩrika mĩhuko-inĩ kwĩrĩhĩra motungata maya kuona mũbango wa SHA ndũmarũgamagĩrĩra motungata-inĩ ma ũrigitani. Bata wa thibitarĩ ndũkoretwo wĩ mwega nĩ tondũ thibitarĩ citũ itirĩ kĩndũ inakĩo, itirĩ ndawa. Ndagĩtarĩ nĩ magĩkoragwo kuo no gũtikĩrĩ ndawa kana Rĩu thibitarĩ itũ nĩ level 4, nĩ thibitarĩ njega, nĩ yakĩtwo wega, mwako nĩ mwega mũno, no ũtungata tũtingiuga nĩ tũiganĩire naguo. Na rĩmwe reke tuge mĩrimũ ya outpatient nĩyo mĩingĩ, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ wa pressure, cukari na kĩ nginya kiriniki. Rĩu thikũ ici twĩragwo tũthiĩ level 2. Rĩu level 2 nĩ ka dispensary karĩa kanini mũno, ndingiuma level 4 thiĩ level 6 njoke njokio level 2. Koguo no twende mũno tũrorerwo ũhoro wa outpatient, tondũ nĩ tũrathĩnĩka mũno. Na tondũ twathiĩ kũndũ ta Karatu level 4 gũtirĩ ndawa, no marigĩtarĩ mekuo, no athiĩ SHA akerwo ndĩrarĩha, atũmwo rĩngĩ rĩ gũtirĩ, no ũthire ũkagũre. Teithĩka mũno ũmũthĩ andũ aingĩ, ũguo nĩ tũngĩũria kampu ĩno nacio ĩthiĩ na mbere gũka, akorwo nĩ kũndũ ta Gĩtwe, Munyũ-inĩ, thĩinĩ wa Ndarugu ward, nĩgetha gũtuĩke andũ aingĩ nĩ megũthondekwo. Nĩ tuonete kwĩna need ya kũrehe ũhoro wa ũrigitani gũkũ matũra-inĩ maitũ, tondũ ona gũkinya mathibitarĩ nĩ ĩrakorwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. Kũrora economy ũrĩa ĩhana, mũciari nĩ ũrakora ta rĩu tũgĩthiĩ community-inĩ, nĩ ũrakora mũciari hihi nĩ arwarĩirwo nĩ mwana, no tondũ igana rĩrĩa enarĩo ndakũhũthĩra ta tigiti rĩ, akuona agũrĩre mwana wake mũtu mahote kũrĩa. Makĩria ma athuri 1000 a kĩama kĩa CMA kanitha-inĩ wa Gatoreki nĩ maranyitanĩire macindano-inĩ ma nyĩmbo marĩa marahanĩkire kanitha-inĩ wa St John's Riruta, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Hĩndĩ ya macindano maya athuri a kanitha wa St Stephen's Gaciĩ nĩo maraiyũkirie ũhotani na pointi 92, marũmĩrĩrwo nĩ kanitha wa St Joseph Loreto na pointi 91, na athuri a CMA kuma kanitha-inĩ wa Holy Family Mugumo mararĩkia namba 3 na pointi 90. Na nĩ ndĩraigua ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũini ũrĩa tuma naguo gũkũ Riruta. Nĩ ndakenio mũno nĩ kwaya citũ nĩ tondũ wa ũini nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, na hasa kwaya cia Limuru. Kwaya cia Limuru nĩ ciahotana ciothe tondũ nĩ tuma na namba 2 na nĩ tuma na namba 7 na namba 8. Oho no tũraririkana kwaya ya Gĩthirioni ĩrĩa yatũkenia mũno tondũ yuma na athuri othe arĩa twĩtaga senior citizen na nĩ maina wega mũno. Ni nyimbo za kuwaleta watu pamoja. Parokia zetu zote tuko na parokia 127, na katika hizo parokia zote zile ambazo zimefika kwa eneo la zone ni parokia 93, na tunatarajia mwezi wa 11 tarehe 1 ndio tutakuwa na ile hafla kubwa ya kutamatisha haya mashindano ya mwaka huu. Wale ambao wanaogopa ama wanaona kama hawafai kukuwa na hiki kikundi cha wanaume, kujeni wanaume. Mambo ni mengi mazuri tunashare pamoja, sio tu kuimba. Kuimba ni njia ya kutuleta pamoja. Tunapokuja pamoja, unaleta ajenda yako, mjadala wako, tunafuatilia, tunaenjoy pamoja. So karibuni sana wanaume, popote mlipo nchini, usikae peke yako, jiunge na wanaume wengine. Sasa tuko na mbuzi hapa, tunataka kwenda kujinice. Lazima tuende hii mbuzi, tuna hii haifiki parokia. Hii lazima tu tuende, hii lazima tuende tuseme tu pole, turudishe mwili shukrani, because wazee wameweka muda wao mwingi sana kwa hii kazi, na tunawashukuru kila mmoja wetu kwa hii kwaya. This is a team effort, haikuwa kazi ya mtu mmoja. Rĩrĩ bũrũri wa China ũndũ ũmwe na bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũmatia ndũgũ, rĩu kaunti ya Kiambu nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na Yiwu City kuma China, ngirimiti ĩrĩa ĩkũrehe ũiguano sekta-inĩ itiganĩte ta wonjoria, ũndũire, ũkui, gĩthomo hamwe na ingĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mathew Ndung'u aratarĩria, ngirimiti ĩno ningĩ no ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria sekta ya ũrĩmi, kuona andũ aingĩ kuma Kiambu mahocetie ũtũũro wao ũrĩmi-inĩ. Sekta cia ũrĩmi, ũndũire, ũgendi, gĩthomo, wonjoria na ũkui o ũndũ ũmwe na gũkũra gwa tekinoronjĩ nĩ imwe cia iria itanyĩte kũgunĩka makĩria ngirimiti-inĩ njerũ gatagatĩ ga thirikari ya Kiambu na Yiwu City kuma bũrũri-inĩ wa China. Hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ĩno, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na mũnini wa meya wa mũciĩ mũnene wa Yiwu Shao Chung Huang maugĩte ngirimiti ĩno ĩrongoreirie mĩeke makĩria ũrĩmi-inĩ. We would really like to take the opportunity of this time visiting the local merchants or the outlets to have a underground idea of how it looks like and how we can work together. Once you have a look at it before the end of your tour, we can see whether in the near future we can be able to activate it, cooperate with you. And our intention when we were setting up that center was to attract investors whom we can work together and prepare the agricultural produce for export. So I think that's one of the areas that we'd say we are ready. Onjoria kuma mũciĩ mũnene wa Yurũ maranyitanagĩra na aruna wa Kiambu kuongerera wagĩrĩru magetha-inĩ mbere ya gũtwarwo bũrũri-inĩ wa China. Arĩmi a makorobia haha makĩgunĩka makĩria rĩrĩa iganda itiganĩte itanyĩtwo gwakwo itemi-inĩ rĩa kũnyihia thogora wa gũtwara indo nja wa bũrũri. The import of Kenya agricultural products to Kenya. This is exactly why I've brought my colleague, the general manager from the Yiwu Market Group here, because he specializes in the imports of agricultural product from overseas market. 4 or 5 months ago, we had had a discussion with the China Chamber of Commerce here in this office. And part of the discussion that we had was, how can we help some investors invest in Kiambu, where we are building our new Thika city. We have got about 900 acres of land available, which we have already registered as a special economic zone. Nĩ ngirimiti ĩkĩranĩirwo kĩrore maitho-inĩ ma atongoria wonjoria-inĩ kuma mĩena yothe ya anyiti itemi. Aikari a Thika magĩtanywo kũgunĩka makĩria amu ataaramu kuma China nĩmekũhota gwaka iganda itiganĩte taũni-inĩ ĩno ya iganda. It would be a very good opportunity for various traders from you to come and meet with their customers here, because like I've said, most of our people here are the major distributors. Most of the wares that are sold in Nairobi are actually bought by our people. And maybe we can already kick off our communication on that topic so that in the future we could really import the Kenya agro products to China and we could speed up this cooperation. We have both foundation for cooperation and also a prospect for the future. Mũciĩ mũnene wa Yiwu ũĩkaine na ũthondeki wa kĩhĩri kĩa indo na ũkũranĩtwo nĩ mũngano wa kĩmabũrũri na bengi ya thĩ ta mũciĩ ũrĩa wĩ thoko nyandandũku makĩria ya wendia wa indo na ũingĩ ũgĩtĩrwo ũthondeki wa indo mirioni 2.1 na ũtonga wa dora birioni 35. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria kuma ituri itiganĩte cia bũrũri no mathiĩte na mbere na kuonania kwaga kũiganĩra na mũrutĩre wa wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Atongoria aya maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩgathĩka mawatho ma kũhinyĩrĩria mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Akenya magĩkaya kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, ta ũrĩa Wanjeri wa Kariũki aratarĩria riboti-inĩ ĩno. Mĩaka 3 thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũiyũkia matamu ma ũtongoria, gĩkundi kĩa Kenya na atongoria no mathiĩte na mbere kũruta thirikari mahĩtia makiuga ĩreka mũgarũ na ũrĩa yerĩire Akenya. Douglas Karige ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩũngano gĩa Sisi nĩ Sisi augĩte wĩyathi wa bũrũri ũtigĩirwo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa Akenya na aingĩ makĩgirio kaimana kwarĩria na Akenya kuona makoretwo makĩgirĩrĩrio mĩkana nĩ thirikari. Tikuenda andũ a maheni nĩ tondũ ithuĩ tũtiracemania haha twĩre Ruto ainũke ũmũthĩ, tũramwĩra arĩkie mĩaka yake 5 nĩgetha 2027 tũgacagũra mũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩruta wĩra. Nĩ twahenirio tũkĩrwo thirikari nĩ agaka na mama mboga, nĩ agaka na Wanjikũ, nĩ agaka na mũndũ wa hurumbarũ na mũndũ wa mkokoteni. No arĩa twacirũga tũkĩona mekĩrwo hau nĩ andũ matangĩteithia o arĩa kũrĩ cycle political reject arĩa matũraga maregagwo acio nĩ wacokire akĩoya. Mwena-inĩ wake Dan Wandu ũrĩa nĩ mũtongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua akiuga thirikari ĩkoretwo na ciĩranĩro itarahinga na gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria Akenya. No nginya twambe tũrũĩre kĩndũ gĩtagwo democracy, tondũ angĩkorwo harĩ ũndũ ũratũmakia na ũgakorwo ũgĩtwĩkĩra nginya guoya nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ na wĩyathi wa andũ kwĩyaria na kuga ũrĩa marenda. Na nĩ tũramaka mũno ũrĩa tũkuona atĩ thĩinĩ wa bũrũri kwĩna andũ amwe maratuĩka atĩ matingĩheo chance ta arĩa angĩ makorwo makĩaria na mũingĩ. Na nĩ tũĩ wega mũno atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya o mũndũ ena wĩyathi wa gũkĩra auge ũrĩa kwenda kuga, na mũno makĩria ona kũheana mwerekera na nginya ona kwaria na mũingĩ. David Gakuya kuma Kirinyaga augĩte ciĩko cia ũragani iria ikoretwo ikĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ itigĩte bũrũri na nganja cia mwathanĩre wa thirikari ĩno, kuona ikuũ ici ikoretwo igĩtũngio andũ arĩa mararuta thirikari mahĩtia kana gũthiĩ mũgarũ na wendi wayo. Tũkwenda wĩra ũcio ũtararutwo maikare kũruta no matigatũragĩre ciana Tondu nĩ tũĩ nĩ tũkuga one term na gĩtũmi kĩmwe, gũtingĩhoteka Rigathi nĩ arĩ mwega mũno agĩthiĩ thirikari-inĩ, no rĩu auma thirikari-inĩ mũndũ wothe ũmumaga thutha nginya ũrĩa ũraruta wĩra gwake no agũikagĩrio rithathi. Tũkonaga mbere ya media andũ aitũ magĩikĩrio rithathi ta nyamũ cia gĩthaka. Ihinda-inĩ o rĩu nĩmokĩrĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kumana na ungumania ũrĩa ũgũmĩire mũbango wa kũheana motungata wa SHA. Mũici wa ngũkũ no athitangwo Kenya na athiĩ njera agatũmĩkĩre kĩoho, no mũici wa mbeca cia arwaru ti mũthitange thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũici wa mbeca iria ingĩthondeka bara citũ ti mũthitange. Tũtingĩtĩkĩra kuona mũndũ ũrĩte mbeca cia arwaru atĩ nĩwe ũtaratwarwo igoti-inĩ agathitangwo na agoka media-inĩ kũrumana. Thaa ici ĩiyĩtwo mbeca ĩkaiywo ĩgathira. Tũrona thibitarĩ ta Rannan ĩkĩheo mbeca nyingĩ mũno ĩtarĩ thibitarĩ nĩ rĩera. Twĩna issue bado atĩ ona ruo rũrĩa twĩna ruo rũnene mũno. Na itemi-inĩ rĩa gũtura mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, kambuni ya China Square nĩ ĩhingũrĩte rũhonge rwerũ mwena wa Karen gũkũ Nairobi. Indo cia ũthaka hamwe na cia riko nĩcio irendio nduka-inĩ ĩno njerũ, na matanya ma kambuni ĩno nĩ gũkinyĩra namba nene ya agũri. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ugĩte arĩa othe mandĩkĩtwo mawĩra nĩ a kuma gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ makĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũthondeka mawĩra. Country like Italian, and also they are also busy doing the EU selection store, but they are number 3 store. We are here is actually the number 1 global store. This is basically the concept, a showroom for the customer consumers can look at it, especially the entrepreneurs. They can have an idea how because before we introduced China Square as a large size store, but now we showing a reasonable stores which can, like a smaller entrepreneur or like a younger generations, they can, it's something they can do themselves, you understand? So I'm bringing the concept and the idea into Kenya. It's not really just a store. So there's a lot of business opportunity in